Thutha wa gutongoria mbunge ya 11 na 12 ta Spika wa mbunge ya bururi ihinda Justin Muturi gicuri-ini gia utongoria wa mbunge no nirikinyite muthia. Akihurira ndebe, Muturi niagathiririe uria atwarithia na mbere itena riake ria miaka 10 mbunge-ini ya kibururi, muno akirahira imwe ya mitaratara ya watho ya guteithia bururi iria irahitukirio rungu rwa wathani wake. Ndi mwiganiru ni uria turakirutire wira na mabunge ajumbe aria marariku na ikimahoera mathie na mbere gutumikira muingi witu na mamenye mawatho ma bunge ni wega nigetha mundu ahote kurutira andu wira na njira iria yagirire. Imwe ya mitaratara ino ni hamwe na mutaratara wa ugai wa kigina makiria kuri makaunti, mutaratara wa kugitira riboti cia muingi, mutaratara wa kugitira kwagagio kwa Kenya nenda-ini gatagati ka mitaratara ingi. Muturi akiuga mari na mwihoko Spika uria guka ni ekuhota gukinya nginyo ciake. Mundu mara mari kuo ngingirari ndi Spika wa mbere mari maingi muno na mari mera wone katiba mahingio na maingi mamo ingiurio muthi no njuge ni twahotete kuhingia. Mbunge-ini ya 12 kuringana na riboti iria yatemanirio mbere itena ria mbunge rikinyite muthia ni undu wa githurano, mitaratara 140 ya kiwatho gatagati ka mitaratara 342 ni yahotire kuhitukio, mitaratara 114 igikirwo kirore na gutuika watho. Watho ndwagamaga uthiaga ucenjagia o hindi na koguo ni no njuge ni twikite maundu maingi muno guteithiriria ajumbe makona mundu agenda gwekirwa rengera gwetha guku bunge egugietha na njira itari na thina muingi. Thengia wa kuhituka kwa mitaratara ino yothe no kurari na gatithio kumana na kwaga kuhituka kwa watho wa maiganania, na Muturi auma nao wa kuga principle has not been successfully implemented. But if you read that 5th schedule, there was no requirement in the 5th schedule to enact any law to actualize the 2/3 gender principle. Ona kuri uguo agioka kuriki itena riake, Muturi ni ekorire kihuhokanio-ini thutha wa atongoria aria megiritanagia na mwahu wa Azimio uthuguda mubango wa kumuhagura ta Spika, ona gutuika mubango uyu nduonire utheri. Ngiribotera Kameme TV, retora kwa neno ngari wa Kamau.